Kuhingũrwo kwa mĩhaka na kuongerereka kwa namba ya arĩa marekinyia kaunti-inĩ ya Meru thutha wa kũregerio kwa mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩkuo kũgiritanĩtio na mũhũthia ũrĩa wanjĩtie kwĩyũmba gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa Meru, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩonekana gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Tafadhali usibebe abiria yeyote ambaye hana mask. Naomba pia abiria wetu usikubali kubebwa na dereva ambaye ana mask. Pia watu wetu kwa masoko, ukienda kununua vitu na ukute jamaa ana mask, tafadhali usinunulie vitu mtu huyo, enda tafuta mwingine. Kaunti ingĩ ikĩharĩria na njĩra ya kuongerera itanda iria ibatiĩ gũtungatĩra arwaru. Meru ĩrĩ na itanda 340. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio agĩtarĩria bata wa kuongerera itanda ici kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ithabu rĩa arĩa mararwara o mũthenya thĩinĩ wa bũrũri. Naona watu wengi hawafuati hiyo sheria. Naona a lot of laxity nikipitia hapa barabarani. Naendelea kuhimiza watu wetu, haya maradhi ya COVID-19 yako na yanaua watu wengi. Tafadhali, let us stop gambling with our lives. Na tondũ nyũmba ciĩhoero nĩ irahingũrirwo, ũtongoria mwena ũyũ nĩ ũhinyĩrĩirie atongoria a ndini gũteithĩrĩria nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa kũgwatania mũrimũ na njĩra ya gũtigĩrĩra o mwĩtĩkia na rũmĩrĩra mĩtaratara ĩgwete wa mũira aingĩre kanitha-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.